nĩ maroneka mena mikakati ya gutigirira ati watwira ni bara ya kuma Rironi guthii nginya Mau Summit bara iyo ni gwakwo tondu ona nio marakienda gwaka through their companies China. So ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa mothe president arahoire na tũmpongeze tondu toguo mheshimiwa auga rĩrĩa mũndũ athuragwo kana nĩ gĩtĩ gĩa MCA kana nĩ gĩa president he maũndũ marĩa ũthuragĩrwo na ũngĩnote taru president angĩnote maũndũ marĩa erĩire andũ na nĩ arathiũrũrũkire kĩrĩma arera andũ ũrĩa gwĩka rĩu ĩrarĩ jukumu yake ku make sure tondũ wagĩrĩra andũ akĩrĩma bara na wamerĩra maũndũ maingĩ rĩ rĩu amenye kũrĩa kũruta kĩ ekũruta mbia na tondũ ũratwĩrĩire rĩ nĩ wega tũmũhe ihinda na tũmũ congratulate agĩkorwo njĩra ĩrĩa aronire angĩona mbeca nayo nĩ njĩra ya gũthiĩ gwetha mbia China nĩgetha ũkĩatũrutĩre wĩra ũrĩa aratwĩrĩire tondũ ningĩ mũtingĩgĩthura president akorwo ikaraga ũguo gũkũ Kenya endaga gwetha mbia nĩ tũgũthĩna na tũngĩgĩthĩna no na rĩu mũico nĩwe tũkoria ciũria tondũ nĩwe wĩna the greatest political responsibility ya bũrũri ũyũ na ateti acio othe mathurirwo ithuothe tũrora president nĩ nginya Nithi Bridge nĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩna ciũria nyingĩ na nĩ yarĩirie ciũria nyingĩ mũno ciayo icera rĩa kĩrĩma ona nĩ imwe ya iria irakorirwo igĩkĩrwo thĩinĩ wa kandarathi-inĩ ici koguo harĩ gwĩciria icera nĩ ĩrateithirio kaũndũ nĩ gũteithia na of course no akĩona ũgĩkĩgweta ũguo ũragweta ũhoro wa Rironi to Mau Summit ũkĩgwete barabara cia Mau Road I think icio nĩ ahetwo mbia mbere ucoke kĩgwete indo ta icio raiga Nithi Bridge ũguo kũrĩ kĩgĩna gĩgũkorwo gĩgĩteithia andũ akĩrĩma na njĩra nene mũno tondũ icio nĩ indo very dear kũrĩ andũ akĩrĩma ndũngĩrora tabara rĩu ĩyo ya gũthiĩ Naikuru rĩu bara ĩyo menye kuma actually nĩ kuma o haha Kangemi yabatĩte ũguo ĩgakinya o Naikuru ĩgathiĩ na kumbere ũngĩrora andũ acio othe me hau tiga nĩ makĩrwo nĩ Rift Valley nĩ andũ a mũciĩ so nĩ megũteithĩka na njĩra nene no he kaũndũ oro kanini tondũ na ithuĩ rĩrĩa atongoria hĩndĩ mũkwaria no tũgĩthaga harĩa mwatinũka kidogo nĩ araririe ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa megwĩtwo Uganda na Tanzania mheshimiwa yakĩoneka ta arakĩbaciria hanini ũngĩrora gatheti nĩ ĩrakiuga nĩ akorirwo agĩkiuga Kenya nĩ bũrũri tũkĩrĩ handũ ĩni no wega mũndũ gũkĩheaga hinya ona hĩndĩ ĩyo ũrakuruma no agĩkorwo agĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ while Tanzania no Uganda rĩ and others are in the least developed countries nona rĩu gukoreka ta uhoro wa diplomacy yake nĩ koretwo ĩgĩtetio na njĩra nene na ndiũĩ kana nĩ ona maybe kana hihi ndarathiĩ handũ akogomia tondũ menya wa Tanzania nĩo maratwo mategi Uganda nĩ kuirathiĩ off late ndiũĩ ndeto ĩyo wenda kana kuna ngathĩti ta yateng'era kũmũringa kana nĩ ũkuona ta atĩrĩrĩ tobe tugia atĩrĩrĩ siasa nĩ fani tũtũrĩ acio higo kwaria mũno rĩ na to siasa rĩ kuri ngongĩaria mũno ũgũthondekete mbere ũthũkie ũthũkie ũguo nĩ kwendaga mũno ũkĩaria rĩ ona ũcunge mĩario kaba sentence igĩrĩ kana ithatũ atuge kwaria matũhũ no tobe tuge atĩ it is true na tũtũgia tũgĩkĩre thĩinĩ wa public ndũgĩ compare Tanzania na Uganda na Kenya ona mũndũ ambaga kũrohorwa currency mbeca tũgũra ciringi ya Kenya rĩ ciringi ya Kenya ni ũndũ mana ciringi kĩruta almost 30 shillings di confirm te fiyo cia Tanzania ukitoni kura currency ya Kenya ri hau no ukiugia atiriri hena kauma tondu economic background kana horo wa tonga wa bururi ri ni uthima na GDP na currency rate urehiana na stability ya ciringi yo iko ira marahutha currency yao no ngira ukitau Kenya currency ya ituri ciringi ituri no wakionekere iguru kire Kenya ya Uganda ni ukona maundu na Uganda still tobe tugeni na dropped ratwathoma tene ati ni kundu ruguti na poti ku thiini no ngia mateirike kuma kuri bururi wa Kenya nigetha mone kiria makuona ugu aiku bururi na dropped kana muhingiririe ri nduri na poti ndungata kureithia no cemanda kana idoka ku thiini ri ugu ni kurania atiriri hena kahoja kamwe menako na president witu ri urekite ri wambi utare uyu
Ruto, President Ruto, tia leader pasi. Urea wale leader ni Kibaki. Na sama Uhuru. But Ruto is more of a politician, but not a leader. Do you know there are two different things? Leader ageragia ri ko tumerenya muita icio na kiwatho. Leader ageragia influence. Na kuhota ku influence andu, na kuhota kwariria andu nigetha hote kumkugucia gikundi kiu. But I mean, I want to know him as a politician here today. Anything agiaria, so long as in a convenience yake kaida-ini kau. Atakora kumenya riri repercussions kana maundu makuma ohoro ni undu uriku. Tariu Kaguta Museveni president his excellency no react ne tondu wa statement ino. Niro nigo turathiro na kuria tugisagura Bamba bururi witanagio na mundu itu utangatha guku auga ati bururi witanagio na Baba Addis Ababa gone wathuita Addis Ababa riu Addis ino ya Baba ri ikimukararia na andu a Tanzania they never voted possibly I think so na if they had to na kone makivutaga ri ni tungetarie kureja kire mona wito no ati akire miario teno reckless miario teno ogwe itare miega ri no icine bururi na itumia andu acio ningi tutuke turienda wa kiburi na twambiririe mihaka ina kuria hara hagwitwo twairari tuna hara rugongo kare tuzaturwagira na haria twa migingo ri riu ne ibu cia mbere ni cia mbere gukira etago na kura ningi mountain matene gonire na mambire gwikata saboate na mambire gwikata gukira uguo ni wega ni mutongoria ri tondu mutongoria ngwa kaundu ri ucio ni tauma ni waigwa tondu na ni ta riu ni Kenya yari uguo na ningi ndi guke hagitugire igiuka nduke ari gitugire makoma hiano uguo Murang'a ri makoma hiano riu no nginya tuthime uguo timiria miega no ni tondu uguo ndathatha ndauga atiriri president witu tutikamwona ta leader ni tuonage Ruto 80% yake ni politician na nikio ingiria giti uguo muthenya ungi ni siasa na kikata murata kuletwo inji. You know, I think heno gwati ko mwira a politician other than a leader. Tondo, you know, tondo a politician ne go kiuga ri mutete aku ati bero batigete kio muno rekio igo. Hena danger kana iba unu be twaraga benjewe. Hena danger no di kwenda ni kwenda kunyitanira na meri ya mheshimiwa wa Gitui njuge atiriri mundu hindi aragia akari andu makamuthoma out of context na andu makara tondu riu ithui ni ngathiti turathoma ni personally na kigwa ndingihota kumenya araimite ha tondu andu ni moka magaguthoma uria waiga no matinamenya ukumite ha nigetha ukinye hau na ningi tondu kuga bururi witu ri it is in public domain ati bururi wa Kenya uringithanitio na mabururi ma Uganda na Tanzania. Bururi wa Kenya ni wina makinya meri mbere na kuga uguo ri nikio ndakwira ndingienda kwaria muno horo-ini ucio to kuga uguo ndungimenya arageragia kuga atia to no ta toria tugaga atiriri guku tau ni tuhunjagia gospel ya one man one vote one shilling na ide tuko tukihunjia gospel yo ri tuko tukienda kuga atiriri andu a Kiambu muno na andu a Mount Kenya ati ni tunengero indo nyingi tondu wa mbere ni ithu turutaga igoti riria inene na tugacoka tukauga ni tunengero indo nyingi tondu turi andu aingi kurehe that narrative kana that argument tikuga ni turadimini andu a Kwale tikuga ni turadimini andu a Isiolo turauga facts tondu fact ni fact no ngikatia uguo ithui fact ni ati twi middle class na uguo ni horo ria yama na aya angi makiri thutha witu hihi no maigue ta arama kinyangire ciara ni gukiuga ni least developed tondu least developed ni gukiuga atiriri aya no matigikura bururi wa ndugikura but ndenda kuga atiriri Barisi mash akiuga uguo ri
on the same lay mwe Tanzania mare ya KSGR yani mutambo wa reri matari na ngombo na ithui turathi ku beg nigetha tuheo mbeca. You know mheshimiwa ni akwira atiriri maundu mau mothe ri o makike na makorono magithiete ni marakimikia hatu iria maramiki no ru bururi ri ni uthimagwo GDP ya bururi ya thimo ri uria mukurire bururi uria urakura bururi wa Kenya ugakorwo ni ukuraga ringi aramiruta uria you know but I did gwiciria ati arenda kuga atiriri bururi wa Kenya ni ukuraga ringi na ihenya as compared na mabũrũri maria mangi na uguo mheshimiwa araiga ona warora currency ciao mbeca ciao against the dollar ugakora ciringi yao ni ko ihinyiririe muno ni dollar so thini wa uhoro-ini wa economy ya bũrũri ri warora uguo kona bũrũri wao totekaga te totarakura na gikiro kiria so ringi ndakwira no angani uria aramiputire but those are facts ati bũrũri wa Kenya we mbere kidogo gukira mabũrũri mau mangi yes na no wega ngathĩti gaitwira atiriri araritie kuma ha nigetha akinya ha tondu ngiuka wega paragraph kamwe taru mundu agiuka awe kaundu kanini tukwaria hara mheshimiwa ri nĩ mũno ahote gwaka ininagie tũgũthiĩte gwĩka ũndũ fulani no ndarenda gũtarĩria the whole show ngumĩte hangiuga ũguo. Nega, of course, no, I agree with you. In the free wa Kenya, tukio makinya tutacukĩtie na nginya andũ ngiri meriragĩria gũka Kenya. Ĩĩ nĩ tondũ takĩtĩri kaũndũ karĩkia gĩhoro ũcio njuge atĩrĩrĩ haya na irony na mwana mũcimo nĩ aria wega mũno tondũ nĩ akiuga ũrĩa harĩa araumĩte na uma nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ Kenya nĩ tũgĩthiĩte makinya maigana ũna but must you show it publicly nĩ tũkinyĩte makinya ma mũndũ enda kũrora atĩrĩrĩ rĩa neighbor rĩa mũhaka rĩtinjagwo rĩriku ta rĩu he kaũndũ tũrekaga Tanzania Arusha hingo ĩngĩ tũkĩoya ũhoro wa kaunti thirikari itũ ya kaunti ĩyo tũtanaingĩra kuo rita rĩrĩ nĩ mathiĩte kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Tanzania Arusha na mathiĩte ku benchmark na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ũhoro wa waste collection na garbage disposal ĩrĩa tũngiaga kũrĩa no nĩ Hawaii tũkĩona kũrĩa nĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Kibasu na kũrĩa Dandora nĩ arathiĩ nĩ twathiĩte na andũ aitũ nĩ mathiĩte kũu nĩgetha mathi mamenye atĩrĩrĩ ũhoro wa matakataka itũrogotaga gũkũ marogotaga gũkũ rĩ cicinagwo atĩa na iria icekagwo atĩa no ane bũrũri ũrĩkũ ũcio ũratuĩka wĩthĩ haha second tũgacoka makĩakĩra iziara na mbia kĩ ciao na ithuĩ tũgacoka tũkauma haha barabara ya kilomita 20 kana 30 tũgathiĩ kũgĩra ũteithio kũrĩa yet ũguo maũndũ mangĩ na mangĩ rĩ nĩ tũrĩa wana wahũna ũhumbĩre kĩ ũhumbĩre nda na wakorwo tiga kuonia andũ matanuko atĩ tũrũ nĩ ũrarũma kanyama kũrĩ mũndũ harĩa ũrakorwo wĩrĩrĩ rĩu twarie maũndũ mangĩ ngũria Ruto nĩ politician ũyũ nĩ politician na niĩ ndĩrenda kwaria ũma tonani njagũrĩtwo take nĩ ũrahia kire mũnene wakwa tondũ nĩ president wakwa na ũndũ nĩ atĩrĩrĩ gĩciaca nĩ atĩrĩrĩ bũrũri ũrĩa ũtariĩ thaa ici rĩ ndũbatiĩ gũthiĩ kwamba kuga atĩrĩ we tondũ kuga rĩu we gwakwa nĩ kwanugire nyama nĩ kũrĩrĩnjaga mbũri no kwanyu mũtirĩnjaga that's what he's saying ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ tũtingĩiganana niĩ nĩguo nĩ tũthiaga kũ benchmark kuo na niĩ ndĩ ũmwe ndanathiĩ kũu Tanzania ĩyo ona tũthiĩte kinya kũrĩa Uganda still nĩ tondũ wa kahũa na maũndũ marĩa mangĩ magĩũka Kenya nĩ kĩritũ mũno kũ benchmark aya no tukiuma u ri and of course digĩũka gũtetera mũndũ no ndĩageri kuga atĩrĩrĩ arageragia go present case ya Kenya maybe na taru ũngĩthiĩ go present na ndakwĩra ũngĩthiĩ go present case kana taru senators ĩrĩa twĩnao rĩ rĩrĩa marathiĩ go present case ya tũheo mbia nyingĩ rĩ counties cia kĩrĩma rĩ at one point nĩ magiuaga atĩrĩrĩ GDP ya bũrũri ũyũ rĩ quite a substantive percentage yumaga kĩrĩma so that ũngĩread that mũndũ wĩ kũrĩa Gĩthii angĩread that out of context agwĩciria atĩrĩrĩ mũndũ wa kĩrĩma na nĩkĩo wonaga maita maingĩ rĩ andũ angĩ matarĩ a kĩrĩma rĩ nĩ mendaga gũtũhũra tondũ marona tũrapush agenda
itaraviva kana ira undermine the other counties. So tuhingia na kuga atiriri angikorwo ndarinditwo out of context, it is wrong ku undermine andu on a international platform. Now angikorwo arageragia ku present a case kuga atiriri tuteithie ina njira nene gukira aya tondu ithui ABCD. I think kau no kaundu ga guki understand andu magithi na mbere. Yeah. To mirugamiriria hau ndo hena maundu maingi ngienda kumenya uria marathie na mbere. Taru mweshimwe ne gwetwo uria marathie anathi ku benchmark uhoro wa kahua na ki na ndiwe kana muwe other regions na thotire na uru muheshinira atuhituka uhoro wigi kahua na nginya makari ho wega gukira inyu muturite mutinguritie na kahua. Na this is a devolved function. Ni ndiramenya what is going on no ne tuguka hau twabe twari na mwiroreri wici ni kirisho ndaiguire mambiririe kuhanda kahua na njira nene muno makiria ndia gwitu muroiga tukamunya no tiwe kana we no kuri andu maroiga tukamunya twaririe nayo kuzukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa exact Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tugakwaraniria ni kwendana ma no tigo gitua cira atukire no hau no wega nguririkanire na mbeca thedi bia very ukorwo kihotana kuzukira *283# *283# katakata ka ciringi 79 box icio to ni ithathatu ndikondo cagure ciothe ni ugutukanirwo cagure imwe tu na o box ina kindu na no wihotanire ciringi 500 *283# katakata ka ciringi 79 box ni ithathatu cagura imwe iria ukwenda na nigetha weterere mbeca ngwira gotamerithietie ndari atiga gukihanda muhesh niki kirathi na mbere gatakati ga thirikari na thirikari cia county ni tondu ni tugute governors of late mage complain igururigie migare ya mbeca na tukaigua horo wigie mbeca cia waki wa mavarura muno ndiye muracienda ciake tondu natari governors maracienda koguo ni kuga ni nyu muracienda tondu inywe mukire MCs ni nyathorikia mawatho tondu abunge makienda marene ni ndu wa president na inyu mugicienda muragicienda ni ndu wa governors maybe I correctly wrong no devolution haria tukinyite maundu makoretwo magithia atia ndiye no njugi atiriri kuri andu makoragwo mari thu cia devolution kana ugatuzi kana na kuria thi tubati kumegwa thirikari igiri ugithikire imwe nituga kuri national government ile koragwo ikitongo ni abunge na president na ni kuri county government ile koragwo na ni watho ugite uguo ile koragwo gitongo ni governor na MC the assembly na mwenzangu haha na riu ri hingo tukire watho uyu ri aria meciritio ro watho uyu tuhetukie ri ni monete gacira kangitumwo teithio woneke thina wa matura ri no tugina thikari maita maigana maita meri haya na tukiuga atiriri kuri indo imwe ibati ukoci cia thikari nene na ingi thikari nini kura kwanyu gaturire tawe ndasendera gwakira haria kienda haria rui kienda tuna gathe wa njeri muri murata mwakwa muno tuna ndasa twenda gwaka hau ya kuma kura kwa kama mwanyu kuria kambara iringi haria hanyu na riu ri tajira atiriri na rĩcia mũrega gwa kondo ngigero ni ngari niguo uguo niguo twenda trasa kinene tajira atiriri Ruto ri president witu ri akamenya gaturi na haria kambara ri akamenya ri kundu ku uyu PS wa farafara ri I mean the minister says wa farafara ri akamenya na kuria gwitu gaturi na kuria ri muruisti akamenya ri tigageire hayo ya githie tukakiuga atiriri uma tarugita gituge tha ici hega turagetagwo cui na kundu gwitagwo kundu gwitwo kambara kurauga na kundu gwitagwo karunge na kundu gwitagwo ireke na kwarwo njumbe uma kumuni tuta macani na kahwa no gutire farafara ingiingira tha ici thimura murako akihurwo haha ni nyingi muno kugatiriri riu ni kurite mbura nyingi muno ciana ni kuingira igura thukuru wikiro turorete maguthi magitenderukaga ni makuhota guthie thukuru na ariko no tukeheo kana kamara mukanini tutirenda maundu manene ni mbeca ici handu ha president ici ya fuel levy icio ibatie gucoka kuria macinani na MP aitu tumendete muno ni matige kwenda muno leke mamenya atiriri ona ko ni mwenda gucontrol kila CDF NGCDF ya milioni igana ria ithatu nicio makineagwo ri 180 million per year ri aga almost 200 million per year ri ndureke mbeca icio imwe ciacio cia fuel cia mabarabara icokere kuria kwi governor ucoke menye MCA MCA mwenzangu mweshimwa ni ithui MCA tutihutagia mbeca uguo
ciukoragwo mwena wa execute tutiga kuona autonomy ya bunge tutikoragwo nayo in terms of kuoya kigina ithio no tuthire kura kuri governor nake governor ikote na mbeca ici ri agukiruta ku tondu governor ke ona kina mtu nagatiriri toramuona ithanduku ritu ria mbeca gutire kindu tutirigite gutumirwo mbeca ni ndu wa committee ya finance I'm the vice chair committee ya finance ugo ndirauga undu uyu out of knowledge na out of information gutire mbeca cirehetwo kuria wa keri twabe tugie tiriri Ruto ni afati president Ruto ni afati kuigana na kira kironeka na gukuja magoti maya mothe makoretwo makoro mari control yake leke farafara ifuero referi ni icokerio magavana tondu tukwata riri ni tukwata ku registrate twire gavana kuria gaturire igitugire muradia ri na kuria kungiri kurabatara farafara o 10 MCA ay farafara ke 10 turabatara ma farafara manene ithu mwecimu ni akumenya uguo ni kami kilomita igire ithatu karuti andu 500 kuma matoro thoko kana matoro cukuru na kuria kungi ni ndekera mara na tukarabatire wira wakwa wathira na ri compensation icoke so devolution ni cokerio MCA na tugie na hinya wa kota guthondeka mawatho riu tuthondeka watho tukiuragia atiriri uria akuga atia ni twagithondeka watho ndio no ni tuthondeka watho twikire kabatini tuige kuria no ndurahuthika tondu anake nugire atiriri na ugu augite umenya tuga atiri in law we say a decree tariwe koneta presidential comment automatically serika court order. The same case ya poragataru chief justice agero go mawika undu kureka undu kwa kuga automatically are the principle kana thini wa igotine kou eyo ni is a law is a court order by itself ugo ne konia ura rutora ugari kugate beze tunegero ne igota gusimanage ri titore giuga atiriri ne negero beza kase manage ucio ni order na ro kaduka kuri ukatuzi to us ne turekererio nigetha tukahota kumera atiriri ni ithwe tuwe haha kura kindu kina ni mara kinya kinya thoko ukona ni moroka gwaka kinya thoko market traders market ikure uga trader president yoka gwaka thoko ya gaturiri MC ya gaturia wakaki ya ko mutira hotha kumanage wega kai no koragwo ground abonyitirire ugo mo has oroigie relationship kana gwataniro ya national na county urona ikoretwe githie atia ni urona ta kuri na maybe ta president akoretwo ketuge tondu ndiona kimuriko muno ni governors ni urona ta akoretwo akihimberia maybe keki yothe ya bururi akaremwo ni guikurukio uria kwagirire one I tend to agree at hena njira uciothe cia kwandamine devolution ona even ugakora ona relationship ya MCAs na members of parliament na ona uguo raiguo kinya ukaigua basari ni atunya no ni atuika basari ndingiheanwo MCA tondu MCA ndari basari yake yuma kwi governor ndangĩheana basari so there is all effort ya kwandamine devolution. However, ni wega na ithuĩ twĩyũrie ciũria cigana ona tũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma abunge mone mbeca ta icio rĩu cia barabara itibatiĩ gũka county. One, thĩinĩ wa kĩondo kĩa harĩa igũrũ gĩa president mbia cikũrũkagio ũndũ ũmwe Mũrang'a magatũmĩrwo mbia ciao arĩa angĩ magatũmĩrwo mbeca ciao but nĩonekete gwĩ county imwe mismanaged mbia and you see now much as we agree ati mubunge agirwo ku oversight president kana national government na KMC agirwo ku oversight county but remember na ke mubunge uyu ri mbeca ici nyingi tutumagirwo ma counties ri cikorwo ciemanĩtĩte na finance bill iria mahĩtũkagia ũrogoti wa igoti wa bũrũri tũgagĩtinĩrio kĩndũ kĩnini so ũgakora atĩrĩrĩ niĩ ingĩmathikĩrĩria makĩaria nĩ marona mbeca nyingĩ rĩ nĩ ta kwĩna ũitangi wa mũthemba ũrĩ kũrĩa counties na makona atĩrĩ tondũ no ngwĩre ũngĩthiĩ na niĩ ndingiuga maneo mbia tondũ onao mahana MCA MP hana MCA agirwo ku oversight ndagirwo ku implement any project
o ta ũrĩa onaniĩ rĩ niĩ ndirĩ project njagĩrĩirwo ku implement njagĩrĩirwo ku make sure indo cia mũingĩ itinahũthĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire I mean ũrĩa gũtagĩrĩire no ũgathiĩ ũgakora nĩ marona mbeca cioka rĩ ta itaratũmĩrwo wega okorwo nĩ barabara rĩ icio rĩ ũngĩthiĩ na no ngwĩre Maina ũngĩthiĩ ndikĩũĩ kwa mheshimiwa ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ ũgere bara ũguo na ngari even utacukĩte nĩ ũhotaga kũrita maini bara ĩno yakĩtwo nĩ county kana yakĩtwo nĩ kera so county ona maneo mbeca rĩ magaikũrũkia standard ya barabara to a point nginya arĩa maneanaga mbia rĩ tondũ he kĩndũ kĩmwe tũtakeheria mũmbunge imĩte nĩ wa Kenya na he kũrĩa imĩte tarĩu ambunge othe a Kiambu rĩ matches mararia siasa cia national rĩ no ũririkane atĩrĩrĩ nĩ ambunge maikaraga na maimĩte Kiambu ambunge a Murang'a rĩ maimĩte Murang'a na ũguo nĩ meonagĩra na maitho makona atĩrĩrĩ mbeca ici twatũma na mũndũ ũyũ auga nĩ ahũthĩra mbia ũũ rĩ mbeca ici standard yao nĩ araikũrũkia standard yake ya na ndĩreciria hau nĩho mũno hatũmĩte mbara ĩno ĩkinye wathiĩ ũgakora kaunti-inĩ yaigana ya Kabara bara ĩyo ndĩrĩ drainage na nũĩ bara ĩtarĩ drainage ũtirĩ ũndũ ũreka tau mbura yothe ĩraira bara yothe ĩtarĩ drainage nĩ yathiĩ na maĩ ona kana mũrahũthĩrĩte mirioni 5 so governors maga compromise standard ya barabara na ĩkatiriga MPs tondũ nao mena stake nĩo mbia iria tũtũmagĩrwo nao nĩo mahĩtũkagia finance bill ĩgatiriga maria no ko governors no manengerwo mbia na mamanĩnjiwe tarĩu gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũigue magavana nĩ mamanĩnjĩte indo ciao wega so ona ndũrĩ na gĩtũmi na ndũrĩ na kĩhoto gĩa gũka kuga mbia ici tikaneanwo but wathiĩ wakora kũndũ kũngĩ na niĩ ndakwĩra ũguo tondũ ndĩkĩrĩ MCA na nĩ ithondekete bara na nĩ ngũrora bara iria ithondeketwo nĩ kaunti na ũmenye ngwĩra ndũkanahenio nĩ any MCA hinya wa MCA ũkinyaga gũka kuonania ũgwaka bara ĩno wanyita hau ĩgwakwo rĩ tau niĩ am not an engineer ndingĩhota kũmenya maĩ mateagwo atĩa bara so the person wagĩrĩirwo ku make sure bara ĩyo ĩna standard nĩ mũndũ wĩtagwo executive na a compromise then ona aya meja nĩ marakĩona ũrĩa kũrathiĩ rĩu agĩkora nĩ magakĩaria mũno okorwo nĩ ũhoro ta wa bursary bursary rĩ gũtirĩ mũndũ ũtabatiĩ kũheana no nĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ nĩ twĩkaga duplication mũno ũgakora andũ arĩa niĩ ndĩraheire bursary nĩo mũmbunge ahe na nĩ gũthiaga ũgakorwo nginya kwĩna presidential bursary nĩyo yaheo ũgakora woman rep rĩ the same people tondũ rĩngĩ kana karĩa ithe nĩoine na MCA ithe ũcio tondũ rĩngĩ nĩ wa siasa rĩ nĩoine na MP ithe ũcio nĩoine na woman rep ũgakora duplication yake so much as we agree atĩ nĩ magĩrĩirwo gũtigĩra county indo imwe rĩ no nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ ithuothe tũracabu mũingĩ na tũtiagĩrĩirwo compromise na standard cia waki wa barabara bursary ndĩbatiĩ gũkorwo ĩra benefit ciana imwe iria ingĩ ndĩra benefit maũndũ mau mothe rĩ nĩ leadership yagĩrĩirwo gũikara thĩ tarĩu gwitũ tũgĩetha gĩtĩ gĩkĩ tũrethire gĩa 2022 rĩ andũ acio othe twathurirwo tiga president ũtokaga twekaga campaign twĩha twathiaga andũ atano na nĩ ndirikanaga president arĩ na mũndũ wa mũrũgamagĩrĩra gwitũ Kiambu any other meeting ndona mheshimiwa ũyũ wa Gĩkũyũ wa Icũng'wa nĩ okaga eta mũndũ wa kũrũgamĩrĩra president ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ oũguo twekaga campaign tũrĩa atandatũ rĩ tarĩu moka wodi yakwa rĩ ndikĩrĩ ho ndikĩrĩ na mũmbunge witũ woman rep witũ nĩ okaga senator witũ nĩ okaga andũ acio othe tũngĩaikarire thĩ nĩgetha bursary ihote gũteithia andũ na iteithie andũ aingĩ tũtegũteithia mũndũ ũmwe ũhoro-inĩ bursaries ndaiguire deputy president akĩaria nĩ ngũka harĩ mũheci
na hindi arugaga na nidi na thina nginya county kana MCs makiheo wira ucio kana magetikirio guthie na mbere kana maybe governors tondu mugandi yo makimuheaga mbeca uria mukuheana no youth ni nyumuheanaga but you see ndioragia atiriri niki giatuma tuge na duplication nyingi uguo kai githomo giatuikire expensive atia mweci kai tutangikiuga twerire andu othe bia githomo gituike giato that is it taruo na MP re ona mubunge korona one genuine ona mubunge atigene na basari MC atigene na basari tugie na basari fund ira manage maybe at the county level nigetha riri twahekana gaka basari ya 10,000 gatigocoka gathika heo 5,000 tondu ukora no ngwire ni kwi mwana njui araheo basari ta 30,000 oguko mugaga ati andu matirakinya 10,000 tondu we araheo ni almost every stage every level of the government ni ramwe basari ucio ni undu ufati ku address no guka kuga MC akona basari uri onge akona ningi basari yatuikire campaign tour nanyita taru ira gwitu ni kuraya no basari kuraya nago basari taru ya gwitu ri governor ni aregire nayo ya gwitu basari ya gwitu riu titakwa muhesha gwitu ni ona ndingikwira riu ona ndiheanaga ni taru ona ndirari kuo ikiheanwo tondu ndingi invitewo riu ukona ati niki tondu he mundu urenda gwika siasa nayo no ni from where I sit ingiciria basari ni ya guteithia kana karia need irregardless kana nigagathura kana nyina ni mathurire so ugakora kono itige kumikwo campaign tour ni MPs ni governors tondu riu MPs niyo maregana basari ndukaini ati kwi basari maita meri in fact na no nyende gucokeria toni mundu ekawega ni ekawega woman rep witu wa Kiambu ni nyonaga ni distributaga basari yake ukona ni ra MC atirire etha ciana 10 kana 20 we ugacihe ona ukorwo ndaramenya ni ugacihe no kwi andu angi makoma unite basari igakorwo riu niyo ireka siasa tondu gutiri kindu kingicokanĩria muingi hamwe Kenya ino ta andu magioka kuoya ki basari tondu wera andu muke muhingure bara no itonginya magiuke wera andu muke muhingure matawa no itonginya magiuke no basari wera andu magire basari to mune aramenya ni akuinuka na kindu andu acio othe muingi ucio ru politician ni agakirugama hau akenda kuonania uria muteithĩtie uria kumuteithia uria guthomithia ciana cianyu basari ni cokanĩrio kana school ituike free yes school ituike free oria kwari kumoro tene tondu actually tuko tugithina mbere gucoka na thutha mweci tondu turi kone mwaka wa I think 2002 kivake okire akiuga akihereria primary ciothe thukuru ciothe cia mithingi marihi no riu thaici dukurora gata actually thaici tuko tugithiru nginya university gutiri na ciringi ona mundu agitio ndiamenya haria twathire tu kiurira njira ndenda tuke uhoro wigie mwario wa gwetwo ni mheshimiwa uhoro wigie mismanagement of funds na ndacũthĩrĩria ndarigwo atiriri tondu no ngũrĩte tondu ambunge nĩkĩo marenda maybe kwĩhĩmbĩria mbeca icio tũraria ũhoro wacio tondu rĩngĩ nĩmarekĩrĩra nganja capacity kana umirania wanyu wa ngoro wa uruti wa wĩra no ndaikia ritho county ngona kwĩna MCAs 20 ngona kwĩna senator ũrĩa wĩra wake no kũnyabara ũrĩa wĩra ũrarutwo ngarigwo atiriri kana nyu mwathire toro twabe twikiri nigetha tugicokereria tugatutirie njitako baina kihumo tu ya thini wa kwifarida Friday na mwena urio ngi DJ Janto 254 thini wa studio riu tunaheshimiwa kuma mwena wa Murang'a na kuma mwena wa Kiambu uguo ni kuga o uria guthia Murang'a no guthia Kiambu no guthia kuria kwanyu Nyeri yona kana kuria mwena wa Nyaikuru tugithia mbira gucira cigie bururi na cigie mwathanire niguka na mbia agicoka kwitukira *283# gatagata ga ciringi 17,000 tondu box icio ni ithathatu urabatara gucagura oro imwe tu na nigetha wihotane ciringi 5,500 na *283# gatagata ga ciringi 17,000 box icio ni ithathatu cagura ria ukwenda gioka ni mbia ndugathie kurai nikigwire muheshi Kameme TV.
Friday no tariki 25 na Saturday tariki 26 Kameme FM na Kameme TV niturakunyitwa geni moneni ma Farmers Expo iria igakorwo Githunguri Stadium. Arimi othe ni anyite ogeni na oho ni gugakorwo na ndagitari wa mahiu uria ugakuhe githomo na motaro megie urithia wa mahiu. Ni Friday no tariki 25 na Saturday tariki 26 kuria Githunguri Stadium. Ndukanatire. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twekura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday #Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nego wa kere tukire na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Riremboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nego wagatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako is style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wagatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Gatho cia mwanya thengi muno makiria ni twagicokereria ni kwivarita furaha hindi leo ni ile siku ambayo tunazikwenda tunanguka nayo na jantu no kotitha ici ni ukunjethera anguka nayo kwa sasa kagenyo na magiko uguo angago uguo ni ndimenyaga ni ndu icio tunajifunza tu pole lakini titha ici aya tugithie na mbere gwire ni gukorwo ndina mugeni koguo ni ndatanya mugeni ya gukorwo agiukorwo kwerera kuma haha igioka ndaika thutha wa ndaika cigano na ciukite tukorwo twina mugeni uria gukorwo agitunya vara ikereka ria kwivarita tondu ni murakiugire makwa ni ma left no ni haters ni mona ikona bakorwo makiuga uguo tondu ni muinirire ke ngwire ndambire ku dance day class 2 okay rekenya mbere ngana na besa kutukira start with 3 hash katakata ciringi 70 ngire muhotani agwitwo atia unaitwa namna gani wewe? Aletwa Thaimoni Wanyoike namba yake ni 698. Wanyoike? Wanyoix? Niora. Ucio niora. Ucio mwikira rwimbo rwa kuinuka ni kaba kuinuka no ti tha ici. Riu na timoheshimiwa kabu na menya ruini twone andu ari mu riu naruo. Koguo thank you riu kwa sababu muheshimiwa ku dance. Okay. Tabe tuinikiririe nderethi tugicokereria. Mweshi turorania tiriri. Na muheshimiwa arario horo wigie wikirirwo nganja kwa mirutire ya wira na rigi MPs marora makona maybe your capacity ta thirikari cia county rigi no wikirirwo nganja iguru rigie urugamiriri wa besha ndacwithia ndirona mwiko na ndirona mundu gwitwo senator uria gutiri wira ungi agirwo kurwa kiruta maybe tiga kurora uria besha ira manageo ni toru wira wake ni representation na vuthori kwa mawatho iyo generiko we have representation na oversight kuguri ayiro kurwe haria ki oversight farfara yo mweshimo kabu yaroiga uri yakwo na dikyo kana empowered gukorwo akimenya uguo kugwo niki gikorwo githina mbere kihonia ni kiriko ni njuge atiri ni ngomba njuge ni kuraringana tondu county ya Murang'a na ya Kiambu na
Nyeri na kiria kuge ti undu umwe na leadership ona ti undu umwe tabe tuge uguo na njoke njugi atiriri kuri kiria gikireirwo thiini wa matura fulani tondu kiria gikireirwo thiini wa Murang'a ri no kia gwikirwo Nairobi ungiamba kumera uhoro wa thitima ri aya marenda uhoro wa sewer line marenda uhoro wa mai na maundu maria mangi no ni Murang'a gwitu gituko kujo wa sewer line getha andu bareku na gutwara sewer line gutwara ku gituge no ri guku ni kwa matara ki ugu maundu ma ni ngura kwa maratwara ki matura ni ngara kugatiriri ni tutika kuhuthia MCA tutika kuhuthia governor na andu aria angi tondu andu aya ri hingo tuthire paroti tukimacagura ri mari aingi twacagura acio niki tondu ni mena wigiririki wa kuhota wa mbere kuramata indo citu tondu ona mundu ucio ugitwo national government yo kahari kacaguritwo no wanjikuria wi haria gituge wi kuria Limuru wi kuria mwana wa Turukana no wanjiku ucio mucagurite ugu akijagura ni onete atiriri na tuwe tutie tuhutie mbeca titutagia mbeca ithuwe no nyende atiriri higuria kwina tubeca kura thiini wa county ri oma uthi wa nambere ni ukuoneka na gikiria ciothe no ikuoneka akone ni makiriaga na njoke njugi atiriri tutikaye kuriganirwo thiini wa bururi wa Kenya ithuothe tucaguritwo tukorwo turi politicians na gutire mo politician yena mo father kana mundu kana pastor ari kuona muingi wa andu handu ri ecira gihoro wa crusade no na kugucia andu maingire kanitha-ini gwake na ningi ona andu 10 marugumaru kana 20 buthire kumekira ni atiriri ni siasa ni tonda meru ha andu aya 20 ri njiguka ciakwa cigana kura cigana ithano uguo na mwecimu ne ugatirire ha mwecimu mwenzangu legi tu farafara cia kago ni kura ni kera na kuria kungi no ni kero ati tawira ndi cia kago ni ma MP to mara ga grade 9 no athi kundu kungiri ukero atiriri he mwecimu kandi utwikire wega ai no wanyita no ni MCA kama ni tu uratu akira athi thaka muno irathakara muno ndungithio kimeraga kire kanu akautinie ni MP urakire ndungikaruge kogu uramera ndiciraniria twamwirire manifesto yakwa niguo yaugite gucenjia matura maitu uguo hane tukorwo turi very honest tuana natha ithuothe naite thakame citu mundu othe cagwithika nominated 80% ni political na gutire mundu tarada kira kenge tumacokie no wenda kunyita mwate kada kugurekia wezi ukenda toni wena kanya gwa kunyumba ri na nyau ni yakure akagui gakure tagura kanyamo inie utolere nyau na yakue ucoke mitunye agukwara niguo ithe tukuguthiaga no ndikugurite riu ngenda kugatire that even us ko utonga no ukethini wa matura ri ni wega muno utonga wi tura uriaku gitonga gitura ni kiega muno ukira gitonga gikuraihu to ringi no kunia riria inyamai ihindirikie na guthuguna rio thei ni muguteithika somehow kana thubu ni muthu kinywa ku ko gavana no maheo mbeca ri ni tukuhota kumaikara mbere na ningi ona senator ni akona wira mwena capacity ta MCA ya ku check mirutira wira ya governor definitely we are able tuli kai kura kawira mwangasa kurathiria ate karaigatirwo nima ithe ti governor mucagure example kaririko Waititori tondu ari thina maundu maria mangiri kambire kuingatwo nima ngihuthira example ta icio na ndigina una no kuweta ndagweta tondu ndu kiri public domain TMP wathiro kingata ucio ni MCA nie na mundu ucio ngi magikara thi uguo hani atiri ungiona Murang'a gugithie wega ri kana ugithia na development ri ni kumenya riri na ni tuwe ona mwecimu ni uguo ni tuwe roro citu ni iriku tufatie gwika atia na tufatie gukira hani atiriri ni guthetera magavana maitu manengo no na ni tondu kuige turari kwire kijeristi agitugenda ikemwe takiarie nigetha tuthie kwa mwecimu kana ke mwecimu be ari uhoro wa the role of senators andu aya ndaigua ta matakona wira tondu ni guthi handu ndaigua giukira tondu uhoro wa MP na senators undu ukihanika thini wa county agiru kurwa ri hau tondu gwiciria muno makiria wenda kwa we national government muno makiria wira wake thini wa national government ni go check uria mirutira wira county irathie na mbere then relationship ginya yanyu na ma senators ikuretwe hanate gwiciria atiriri maina kihonia ukuritie kihonia kia maundu maya mothe kihonia kia tondu mwihota MCs senator eho inyueri muye check governor
Kihonia kia maundu maya mothe ni mundu arute wira uria wi wake. Ndakwira taru muthenya wa ira gwitu ni kuraheanagwo bursary checks na ndinathie na ndinaigua thina tondu ni how I understand constitution na rules iria ndaheirwo ta MCA ndaheirwo nigetha riu ithe bursary ndiraheanirwo riu ngore bunge njurie ciurie njurie atiriri menye kana ciana iraheirwo ndore kana mbia icio ni ira commensurate na figure iria tureragwo ucio niguo wira wa MCA. The problem iria ibũrũri ũyũ ni atiriri ithuothe MCA MP wenda kuruta wira uria we utoririe tondu nie ndioririe wira wa ku implement project na nikio nie to ni njukangite haha ndakwira maundu maria mekitwo ni county ya Kiambu nie ngwira role yakwa yari imwe tu thiini wa wira ucio ku represent andu ni kuga ndaugire atiriri governor gwitu gutire thibitari nake governor akimplement tondu wira uyu ni mugayane na to ni rori ati kana twina capacity no nigetha capacity yo area rise kiri ni gukwenda gu formulate mawatho marumu ndirenda kuga atiriri taru governor witu ni uwe ni arathita timuthitange ni aranyititwo ati angahe maundu mekikite na korwo MCA ni arutite wira uria wi wake ri tutingira fatara institution ta EACC guka kuingirira uria nie ta MCA njagirwo gukorwo menyete ngenda kuga atiriri nigetha wira uyu urutike wega ri wosimeni uria urihagwo ni andu nie na muheshi ithuĩ nĩ ithuĩ wosimeni amuingi ati governor ndakahuthire ki indo no uthia ukona twagarura ithuĩ tugatuĩka na ithuĩ turaruta wira nĩ ithuĩ implementers no katiba ucio tiguo wira uria atuhete nie ndi wosimeni ya kugiriria indo cigeke atia bunge a national to nio mangithondeka watho urahutia Kiambu na Murang'a nie watho uria thondekaga uhutagia Kiambu Mweci athondekaga watho wa Murang'a no watho uria urahutia county ici ciothe 47 no uthondekeirwo national mathondeke watho no nao makorwo meho ati kindu kia muingi kingiura governor angikamenyekana iyite mbia cia muingi makanyitwo na osimeni umuthi ungiandika mundu wira ukore indo ciaku ni ciirwo na ndarakwira kana ndanahua biringi ndanetana na wakora ng'ombe yaku ni yirwo wagirwo kwamba kunyita wosimeni ucio tondu ni kuonania ara working conduit na muici uria wikiri atia governor umuthi utaru governor ituguo ara ena allegation ithuothe MC ya Kiambu twagirwo gukorwo twi part of tondu tutirahuite biringi na ni ithu turihagwo mamilioni ma mbia na muingi wa Kenya tukerwo atiriri mundu uyu mumurore na kana make sure ati ni athukagia ki indo cia muingi no ithuĩ handu ha tumurore ri tugatura tumuinagira ndenda kuga watho thondekwo ati governor akone yite magathie na MCA akatuika exonerated o haria tu angikorwo ni ekuite biringi na igahe wici tondu wira uria MC ahetwo ni wakorwo indo itikaneke atia itikanore Thank you. Mwese jamia ni nda kunjira uhoro wa gitugi na riu ndina no ndimugandie ndeke no imwe 30 seconds. Mere tu. Okay. Thank you. Andu agitugi thank you ni tondu. Nĩguo tũgambirwo ragamba nĩ kuga tũndĩraika. Njĩra andu agitugi atiriri. Wa mbere kindi na bata wa barabara. Na icio turariria haha tondu national Nigeria tena governor witu. Kuria showi twatukia budget turahitukia mweri wa 6. Nindirahe nditigarako ni mathaa 300 heo nigetha hingure barabara cia Cũĩ tuhingure barabara cia kuria Ireke kuria Gĩkowe Gatũngũrũ Nyangĩte na Kambara Ngai angĩtũteithia nĩtũkuona mbeca icio ucio ũngĩ na barabara ndĩra gũthondekwo ndana gavana ndĩkũreithia tũthondeke nĩ barabara ya kuria Mũrera barabara ya Kĩgukumo harĩa kĩa Ndũma kuria kũndũ gwĩtwo kuria Njũmbĩ na maũndũ maingĩ matũkũbota gwĩka ũguo kubona mũthikĩrĩrie na Freddy renda gwikirwo kuma kuria mwena wa Nyangĩte Kinya Rũirũ thank you tũ hamwe na inyuĩ asante mweshi tukinikiriria thank you nie ngwenda kuga thank you muno ni njui maundu maingi na ndikwenda gweta to mathaa ni mathirire maundu maria mekitwo ni thirikari ya Kiambu kugerera representation yakwa na maria ndiratanya megwikwo kugerera representation yakwa
ndikwenda gutinda ngimagweta nĩ maũndũ maingĩ na tondũ nĩ ũrĩ he mweke na ndĩrakwĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ njĩta rĩu tũrĩambagia na maũndũ ma odi citũ tũkarĩkia na mabũrũri tondũ rĩu nĩwona maũndũ ma odi citũ rĩ nĩmo maga time no mabũrũri nĩ twakĩaria but all said and done, thank you very much. Njokerie mũikari wothe wa Limuru East ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke nĩ moĩ ndĩmatungatagĩra na kwenda ngamatetera na kwenda tondũ o toguo ndakwĩra wĩra wa MCA nĩ kũ make sure maũndũ mao nĩ marathi na mbere na gũtirĩ mũndũ wageria kũhana ta ngĩrehe ungumania mbia-inĩ cia mũingĩ. Scorecard yakwa ĩkarorwo ũguo na wa mũico MCA agirwo kũrorwo na performance yake ũrĩa performaga kũrĩa atũmirwo mbunge tondũ hatarĩ time nĩ ingĩakwĩra ũrĩa CDF ona ĩnjega na nĩ improvete matũra ũrĩa yoragire quality ya MPs arĩa tũthuraga tondũ mũndũ ekĩra tairo mũndũ ahakarangi thukuru akoneka tarĩ MCA etarĩ MP mwega no kĩrĩa athurĩirwo gĩtiarĩ kĩu nĩkĩo ũrona bũrũri witũ wogomete nĩ gũkorwo na a compromised qualities of leadership in the assembly and also in the parliament. Yes. Exactly. Na nĩ tondũ ũrohoroirie ũgĩcia mawĩra ma andũ aya nĩ tondũ o toguo ũroiga mũmbunge ndatwarirwo agake mathukuru. Yes. Ndatarirwo he maũndũ ihoro ingi mathatho na nikio ngugite tugaricia kahua mathaa ni mathira na no turi aria ni tondu okay ni sawa ni kanene hiyo reke tukinyie hau na nigetha tuthie mwena uria ungi na nigetha tukorwo tugikinyitanira na DJ Janto na mugeni ira ndakwira uroka ndagika itari coho na nigetha matutereve thiini wa kwivarita ni tondu haha kwenda gituire turia tuhu